Sam Kinuthia rĩ nĩkĩ kĩa mũninire? Niĩ rĩ ndingĩkwĩra kĩrĩa kĩa mũninire tondũ andũ manaria ana manauga nĩ mũkingo, ndarĩ mũkingo hau no ndĩmũtetere tondũ naniĩ nĩngĩkĩrĩ mũkuũ ingĩagĩkuire ona niĩ korwo nĩ mũkingo wakĩrĩ naguo. No industry ĩno tũrĩ ya ũini rĩ nĩ nditũ, nĩ nditũ na nĩkĩo wonaga niĩ ndiendaga gũikarania na ini ũguo. Nyendaga ndarĩkia kũina ta rĩu ithe ndiuma kũina ndiraire ngĩina Saganda na nĩkĩo mũraigua thauti yakwa nĩ down kidogo. Thabarĩ rita rĩu wakinya umĩte Sagana? Saganda na gũkũ njĩra ya Narumoro. Ndarĩkia ũguo niĩ no kũinũka nyinũkaga ngoka ngethamba ngaikarĩra tondũ ndiendaga kũririti na ini tondũ ndamenyire aini nĩ maninanaga na ndũraninwo thaa icio unapewa unaenda pole pole tondũ niĩ no njuge ta rĩu gũkorwo nĩ Kinuthia rĩ ndamũkanagia ngamwĩra tiga mĩrĩanĩro ĩno ya kũrĩanĩra wacha no kuona mũndũ nĩ aroka life akamũria mwanake no ũine kũngĩra aca baba witũ kĩrĩei. Rĩu Kinuthia nĩwe ũramwĩra aca baba witũ tondũ mũini ũcio na ndakwĩra kuma arĩa icio irio Kinuthia ndarĩire rĩngĩ ambĩrĩirie kũnyua tu kũnyua na gũtirĩ kũrĩa. Niĩ aikaraga nyũmba nginya ona ngona maica maya nĩ makĩritũhire nĩ mathũkire rĩ biũ tondũ aigaga kĩbũgũ gĩa Chang'a haha na Quincha juice nĩ kĩbũgũ gĩa Quincha rĩu nĩ tayo maĩ rĩu atukanagia atĩa rĩu rĩ githĩ wakĩaga kũrĩa no kũnyua rĩ githĩ ini rĩtigũgĩthiĩ rĩthire no gũkĩhona ndangĩhona no yumanĩtie na kĩ kũrogererio harĩa arĩire irio kũrogererio. Rĩu ngwendaga kũmenya atĩrĩrĩ mũini rĩ ũyũ kũhe Kinuthia irio rĩ arĩũ? Reke ngwĩre nĩ ĩno nĩ social media na ithuĩ tũtirendaga maũndũ ma mbara no mũini arĩ ho anyita mũini arĩ ho na arĩa marĩire irio icio rĩ gũtirĩ mũini ona ũmwe wĩ muoyo wote wako huku kwa mchanga kwa mchanga guo nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ona ũngĩnũma ndigĩkwĩra mũini ũcio arĩ muoyo hihi na niĩ nĩ kana onake nĩ agĩthire no niĩ ndingĩtindanĩra ngiuga tondũ nĩ njũĩ tondũ rĩu ĩkoragwo ĩ mbara ya mũhũtĩ wa kũrũithania but alikuwako. Rĩu aini acio raiga ũndũ ũcio nĩguo tũraga na tio mambĩrĩria aini nginya ona ikamba-inĩ waiguaga kaka Kilonzo Angado wote wamekuliwa na waimbaji mbona nĩkĩo waiguire mũtarakiuga mũini arĩaga anga nĩ mũini alikuwa anajua penye anajua nĩamenyaga